Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Yana inya umirerie ngoro uiyũrĩtwo nĩra mũtheru umbũre ũira wa gaturume ngorwete gwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ igate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa irĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Nama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie yana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩra mũtheru umbũre ũira wa gatũrũme ngorwete gwĩtigĩra.
gakua rũrĩmĩ rwake na meciria ma ũthingu nĩ mũrathime ũgena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ wiho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ngakena nĩ kũmenya nĩ gũthurwo thurĩtwo nĩ Ngai na ngamũrwo nĩ Ngai. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai witũ Ngai mũtũra muoyo, nĩgetha tũtungate hamwe mahoya-inĩ ma rũcinĩ, tũtwarane hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na twĩhoke kiugo kĩa Ngai nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai. O kũrĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, o kũrĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Jesũ witũ, na o bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, itũũra rĩrĩa ũrĩ, wĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, itũũra-inĩ rĩrĩa ũrĩ, ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũririkane na amũhotanĩre mũno. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndagũkumia, nĩ ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ririkana Ngai wangũmbanĩrie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ, ona mĩhũmũ ĩrĩa hũthagĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ no yaku. Ũũgĩ ũrĩa ũnyũmbĩte naguo nĩ waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ kĩgongona gĩtheru. Ndakwambararia mũno, ndakũnenehia mũno ngĩhoya gũtherio na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya wĩtĩkĩre Ngai kĩgongona kĩa makũnyita guoko arĩwe. Ndũĩrĩra mbara ciothe Mwathani nĩ tondũ we nĩwe mũhotani na nĩwe Ngai mwega. Hotana kũgerera kiugo-inĩ gĩaku Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. We wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũtheria mwĩrĩ ũyũ wakwa, ũtherie meciria makwa na rũrĩmĩ rwakwa Ngai kĩgongona kĩa ma nĩgetha hote gũgũtungatĩra. Nĩ nyunĩte maathani maku 10 na ngeka maũndũ matangĩkũgocithia na maũndũ matangĩgũtĩithia, no njiguĩrĩra tha na ũnjehererie ũũru na mbara cia mĩthemba yothe nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩũmbe. Kiugo gĩaku nĩ gĩtheru na nĩ kĩrĩ hinya na nĩ kĩrĩ ũtorania mũnene. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa ma njĩtĩkĩrĩke nĩwe rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, no Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ njũĩ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya. We nĩ njũĩ nĩwe Ngai wĩ wiki na nĩwe ũtũũraga gũkũ thĩ na ũgatũũra matu-inĩ. Icio ingĩ ciothe ti Ngai nĩ tondũ itiaragia kana ikahihia, ona itihonanagia, ona itiumaga harĩa irĩ no itindĩkirwo. We wĩ Ngai ũceraga thĩ ĩno yothe na matu-inĩ guothe, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra.
wĩ Ngai hamwe na niĩ na wĩ Ngai hamwe na andũ aku, wĩ Ngai hamwe na kĩgongona gĩkĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndahoya kũtherio nĩwe na kwamũrwo nĩwe. Ngĩthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ Mwathani, reke njĩtĩkĩrĩke gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Reke njĩtĩkĩrĩke nĩ rĩera rĩrĩ ona andũ arĩa ũnengerete, nĩ tondũ wa tha na ũnene waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ rũcinĩ rũrũ, ndagĩtheria na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ hinya waku ũkuonekana, nĩ ũtugi waku ũkuonekana, nĩ ũtorania waku ũkuonekana thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ndahanda kĩgongona gĩkĩ kĩrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na ndagĩtheria na ndakĩamũra na thakame ya Jesu Kristo, na ndagĩtigithũkania na igongona iria itainamagĩrĩra Ngai wa igũrũ, ndagĩtigithũkania na igongona iria Ngai kĩgongona kĩama itaragia na itahihagia. Gĩkĩ ndakĩhokera ũthamaki wa gũtũũra, ũthamaki ũrĩa wohoranaga na ũthamaki ũrĩa ũratũhe muoyo wa tene na tene. Kĩgongona gĩkĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ gĩaku na kĩ moko-inĩ maku, nĩkĩo kĩũhũraga andũ makoimwo ũkombo-inĩ mũrĩithi mwega. Nĩ ndakwambararia mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtũgĩria mũno Jesu witũ, nĩ ndakwambararia mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ ndagũtũgĩria mũno na ndakwĩnyihĩria mũno. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩama. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na nĩwe Ngai hinya witũ. Ndatheria meciria ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndatheria meciria maitũ tũririkane no tũhotanĩre hamwe na arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa studio ĩno. Ngai wakwa ona mũtumia wakwa na ciana ciakwa ciĩ moko-inĩ maku, marĩithio matungate no mamenyerere. Kanitha waku ũrĩa ũnjĩhokeire wĩ moko-inĩ maku. Kĩgongona gĩkĩ Mwathani kĩ moko-inĩ maku. Jehova wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ. Twĩ moko-inĩ maku tũkĩambĩrĩria mbanĩrĩria hamwe na ithuĩ. Nĩwe twĩhokete nĩ tondũ wĩ Ngai, niwe twĩhokete nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, niwe twĩhokete nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ waku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwana
utariĩ. Gũtugana, Ngai we mũtugani. Kũheana, Ngai we mũheani. Kũrathima, Ngai we mũrathimi. Ngũtuĩrĩtie, ngona nĩguo ũtariĩ. Ngai, gũthera we mũtheru. We Ngai, gũthinga we mũthingu. We Ngai, kwĩhokeka we mwĩhokeku. Ngũtuĩrĩtie, ngona ũguo nĩguo ũtariĩ. Kũgitĩra, Ngai nĩũgitagĩra. Kũhonania, Ngai nĩũhonanagia. Kũhonokia, Ngai nĩũhonokagia. Ngũtuĩrĩtie, ngona nĩguo ũtariĩ. We Ngai, gũthera we mũtheru. We Ngai, gũthinga we mũthingu. We Ngai, kwĩhokeka we mwĩhokeku. Ngũtuĩrĩtie, ngona ũguo nĩguo ũtariĩ. Gũthamaka, Ngai nĩũthamakaga. Kũrarama, Ngai nĩũraramaga. Kũhoreria, Ngai nĩũhoreragia. Ngũtuĩrĩtie, ngona ũguo nĩguo ũtariĩ. We Ngai, gũthera we mũtheru. We Ngai, gũthinga we mũthingu. We Ngai, kwĩhokeka we mwĩhokeku. Ngũtuĩrĩtie, ngona ũguo nĩguo ũtariĩ. We Ngai, gũthera we mũtheru. We Ngai, gũthinga we mũthingu. We Ngai, kwĩhokeka we mwĩhokeku. Ngũtuĩrĩtie, ngona ũguo nĩguo ũtariĩ. Haleluya. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ akũrathime mũno mũno na agwĩke wega. Na Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno agũtongorie na akũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Wega na ũtugi wa Ngai ũikare igũrũ rĩaku. Na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ mwega, nĩ mũtheru na nĩ mũthingu. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai witũ, Ngai mũtũra muoyo, nĩgetha tũtwarane hamwe nawe mahoya-inĩ ma rũcinĩ na tũkorwo tũkĩrĩithio nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũigue ũiganĩire wĩ harĩa ũrĩ na ũigue wĩna hinya wa Ngai.
twĩtigithũkanĩtie na ũhoi wothe wa mĩhianano, tũgetigithũkania na mbara ciothe cia Saitani, na Ngai atwehererie maũndũ ma thoni, maũndũ ma gĩconoko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ arokũgitĩra na arokũmenyerera. Ngai witũ arokũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ arokũririkana. Mwathani arogocwo mũno. Nĩnjũĩ nĩ ũteithĩtio nĩ Ngai mũno na agakwĩhokera mĩhũmũ, na nĩ mĩhũmũ ĩrĩa aheaga andũ arĩa endete, na atua kũmĩgĩra amĩgĩraga o rĩmwe, atua kũmĩgĩra amĩoyaga o rĩmwe. Na tondũ nĩ agũcokeirie mĩhũmũ yake, rekei twanĩrĩre na tuge Jesũ nĩ Mwathani, na tuge gũtirĩ Ngai ũngĩ take. Mwathani arogocwo. Ũteithio witũ ndũrĩ handũ hangĩ ũngiuma, ũhoti witũ ndũrĩ handũ hangĩ ũngiuma, tiga o umire harĩ kiugo kĩa Ngai, tiga o umire harĩ Jehova. Ũũgĩ witũ tũtirĩ handũ hangĩ tũngĩũmathia, ũmenyo witũ gũtirĩ handũ hangĩ tũngĩũruta, tiga o harĩ kiugo kĩa Ngai, tũthomithĩtio nĩ tũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ũhonokio witũ gũtirĩ handũ hangĩ tũngĩũruta, ũtonga witũ na maũndũ maitũ mothe gũtirĩ handũ hangĩ tũngĩmaruta, no tũmarutĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Wokĩra wethukia waigua wĩna hinya wa mwĩrĩ, ĩra Ngai nĩ thengio. Wokĩra wakora maũndũ maku na project ciaku nĩ ciambĩrĩirie na nĩ irathiĩ wega, ĩra Ngai nĩ thengio. Na tondũ Ngai nĩ akinyagĩria wega wake na ũtugi wake andũ arĩa mamwendete, Ngai witũ arogũteithia na akũhotanĩre na agũkinyĩrie wega wake maũndũ-inĩ mothe. Nĩ njũĩ ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, na nĩ egũgũtoranĩria biacara-inĩ ciaku, nĩ egũgũtoranĩria mawĩra-inĩ maku, meciria-inĩ maku na mĩkĩre-inĩ yaku ya maũndũ. Ngai nĩ egũgũtoranĩria. Ngai witũ nĩ ekũigua mahoya na mathaithana maitũ, na Ngai witũ nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ, na Ngai nĩ egũtũrũĩrĩra na atũhotanĩre kũrĩ arĩa magariũranaga na mĩtũrĩre itũ, ũrĩa maandĩko moigaga thĩinĩ wa Thaburi 35 atĩ Jehova gariũrana na arĩa maragariũrana na ithuĩ. Nĩ kũrĩ na andũ mendaga kũgariũrana nawe mũthenya na ũtukũ, nĩ kũrĩ na andũ mendaga gũteng'erania nawe mũthenya na ũtukũ, no matigana kũmakie kana ũmetigĩre, tondũ Jehova nĩwe ũgariũranaga na arĩa maragariũrana nawe. Kwaya gũkorwo hihi no wone Ngai tagũtiganĩirie, no Ngai nĩ akũririkanĩte rũcinĩ rũrũ, agakwĩhokera muoyo, agakwĩhokera mĩhũmũ, na agakwĩhokera hinya wa mwĩrĩ. Ũguo Ngai ndariganĩirwo nĩwe. Ngai witũ ndariganĩirwo nĩ ithuĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ kũrĩ andũ magũthigithaga meciria matikanakũmakie, nĩ kũrĩ andũ mathigithaga ngoro yaku matikanakũmakie, nĩ kũrĩ andũ mathigithaga mwĩrĩ waku matikanakũmakie. Ngai nĩ akũhotanĩire na Ngai nĩ akũririkanĩte, na rũcinĩ rũrũ ũiyũrwo nĩ wega wa Ngai, rũcinĩ rũrũ ũiyũrwo nĩ ũtugi wa Ngai, rũcinĩ rũrũ ũmenyererwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ maneciria ta mamenyagĩrĩrwo nĩ indo cia thĩ, no ithuĩ nĩ tondũ wa gwĩtĩkia tũmenyagĩrĩrwo nĩ Ngai. Ithuĩ nĩ tondũ wa gwĩtĩkia tũmenyagĩrĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo.
Ngai witũ akũririkanĩre maũndũ maku mothe na akũiguĩrĩre tha, etĩkĩre meciria maku makinyanĩre na wendi wa ngoro yaku ũkinyanĩre. Ndaria kiugo gĩa gũtheria meciria na ngoro na mĩĩrĩ nĩgetha Ngai akũhotanĩre. Mwathani arogocwo. Ndũkanamake nĩ arĩa magariũranaga nawe, ndũkanamakio nĩ arĩa mateng'eranagia nawe, ndũkanamakio nĩ arĩa marĩ muku nawe na arĩa marĩ ũthũ nawe. Na no ũkore andũ arĩa magũkuhĩrĩirie mũno arĩa wĩciragia nĩ arata nĩcio thũ ciaku nene. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ wega kũhoyaga Ngai, nĩ wega gũthaithaga Ngai we akũhotanagĩre arĩ we. Bwana asifiwe sana. Ira harĩ andũ ndĩrerire nĩ tũrĩthaithaga Ngai, kana andũ ndĩraragia handũ ndĩrera andũ rekei twĩmenyerie kũhoya ithuĩ, niĩ hotanĩrwo nĩ Ngai. Twĩmenyerie kũhoya ũhotani wa Ngai. Ngai hotanĩra meciria makwa, na Ngai angĩhotanĩra meciria maku, ona wĩ wa biacara nĩ kwarama maramaga, na Ngai agakũhe thiri cia mũrutĩre wa biacara. Ngai angĩhotanĩra ngoro yaku, ĩkoragwo na gĩkeno, na ngoro ĩngĩtua itua rĩa gwĩka ũndũ ĩthugundaga maũndũ mega. Mĩri ũyũ ũngĩwamũrĩra Ngai, Ngai nĩ akenaga, atũraga thĩinĩ waguo. He handũ ndĩrerire andũ marona tarĩ itherũ, he handũ rĩremwo nĩ gũkuĩra andũ aya mĩrigo, he handũ rĩremwo nĩ gũkuĩra mwarĩ wa nyũkwa mĩrigo, he handũ rĩremwo nĩ gũkuĩra nginya mwana waku. Ũkorwo mũrigo ũrĩa ũrakua nĩ waku, wa gũthaithanĩrĩra ngoro yaku, ndũkanoranwo na Ngai. Ta rĩu rĩ, wĩrĩgĩte kũhoera mũthuri waku rĩ we? Wĩrĩgĩte kũhoera mũtumia waku rĩ we? Tondũ wa mbara iria ciĩ mĩciĩ rĩ, ona ndũmũhoyagĩra, ona ndũhoyagĩra mũthuri waku, ona ndũhoyagĩra mũtumia waku. We ũgitagĩra o ciana ciaku. Tigana na ithe, nĩ mũgima. Tigana na nyina, nĩ mũgima. We Ngai ndathimĩra ciana. Nĩ nũĩ mahoya macio gũtirĩ kũndũ mathiaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũhe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Kũrĩ ũngĩ mũtumia twaririe nake agĩthekia mũno, na nĩ atumia arĩa me matata, atumia arĩa Ngai arathimĩte na mĩario. Akĩnjĩra we kwĩ hĩndĩ mahĩtanagia na mũthuri wake, athiĩ kũhoya mena ciana, mwanake wake akamũria, na leo mamu haukuombea dadi? Akenda kwĩra mwana tigana na kĩrimũ kĩu. Agacoka akaririkana me mahoya-inĩ, mwana ekũnyita atĩrĩrĩ, kĩrimũ nĩ kĩrĩa kĩa mahoya. Mahoya-inĩ rĩ, nĩ kũgwetagwo kĩrimũ, dadi nĩ kĩrimũ kĩu. Akanjĩraga ũrĩa ohirwo kanua nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. No atĩ nĩ athiaga kũhoya me family, athiĩ kũhoya, atua kũgweta mũthuri akahingũria maitho, agakora nake mũthuri serious. Mũtumia ũcio nĩ athekirie mũno, serious mũno kũnyiha ahoerwo nĩ mũtumia. No maũndũ marĩa mekanĩte nĩ maũndũ maritũ. No atĩ Ngai nĩ acokirie akĩmuohora, agĩtaũkwo na akĩmenya ũyũ nĩwe ithe wa ciana ciakwa. Ona ndĩmwĩte kĩrimũ kĩu rĩ, nĩwe ithe wa ciana ciakwa. Nĩgetha kĩrathimo gĩa ciana gĩkinyĩrĩre ciana rĩ, reke ndĩkĩgererie harĩ ithe. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Akĩũhĩga, akĩgĩa na rũrĩmĩ rwa ũgĩ na ũmenyo, akĩgĩa na rũrĩmĩ rwa ũtaũku, na akĩanjia kũhera mehia na mawaganu ma mũthuri wake. Na njĩra maũndũ marĩa mothe abangĩte gwĩka rĩrĩa etaũkirwo na emenya, Ngai akĩhingũra njĩra. Ũguo rĩngĩ na rĩngĩ nĩ tũingĩraga mahoya-inĩ no tũtiretaũkwo na tũtiremenya. Ngai nĩ atũteithie na atũhe kwĩmenya, tondũ nĩ kũrĩ na andũ magariũranaga na ithuĩ, andũ magũkuhĩrĩirie mũno.
nĩ kũrĩ na andũ magariũranaga nawe, andũ magũkuhĩrĩirie mũno, andũ arĩa matũkuhĩrĩirie mũno nĩ matũmaga ũrwo nĩ thayũ na ũremwo nĩ kũhoya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ atũteithie na atũgitĩre na atũmenyerere, na Ngai witũ atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ndĩretĩkia we wĩ mũgitĩre na wĩ mũmenyerere. Nĩ ndĩretĩkia we wĩ mũirigĩre na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Nĩ ndĩretĩkia we wĩ mũteithia. Nĩ ndĩretĩkia we wĩ muohanĩri, nĩ wohanĩire nĩgetha wĩrathimirwo. Niĩ ndĩ muohanĩri nĩgetha ndĩrathimirwo. Nĩ ndĩretĩkia we nĩ ũkũrathimirwo wĩra wa moko maku, tondũ wĩra nĩ mũritũ. Na harĩa thĩ ikinyĩte, ariũ na arĩ a Ithe witũ, andũ nĩ marabatara gũkĩra na njĩra nene mũno ya kĩroho, tondũ andũ a Ngai nĩ atindĩkĩrĩrie mũno, andũ a Ngai nĩ ahatĩrĩrie mũno. No rekei tũkĩre tũnyitanĩrĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Rĩu itanogetio nĩ mũrigo waku, rĩu ũtanogetio nĩ mũrigo wakwa, hoera. Rĩu itanogetio nĩ weri, reke ngũthaithanĩrĩre. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũteithie. Wega no tugi wa Ngai ũroikara igũrũ rĩanyu, na ndamũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono. Twetigithũkania na ũru wothe wa Saitani, twetigithũkania na mbara ciothe cia Saitani, twetigithũkania na mĩbango yothe ya ũrĩa mũũru, na twetigithũkania na magongona mothe ma ndaimono, na twetĩkia kwĩ Ngai wĩ hinya na Ngai wa ũhotani. Ngai arokũririkana hamwe na nyũmba yaku, Ngai arokũririkana hamwe na ciana ciaku, Ngai arokũririkana na agũtoranĩrie maũndũ-inĩ maku mothe. Mĩbango ĩrĩa wĩ nayo na project iria wĩ nacio mwaka ũyũ nĩ ikwambĩrĩria na nĩ igũteng'erio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ngai witũ nĩ ekũrekereria kĩndũ gĩtagwo speed anointing. Gũgĩkinya mweri wa ĩtatũ wena, nĩ kũrĩ andũ megũkorwo macutĩte mũno, na kũrĩ andũ megũkorwo mathiĩte kũraihu mũno, no ndũkae kũriganĩrwo kĩrathimo kiumĩte kĩgongona-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ megũkorwo merebo igũrũ mũno, na ũmenye ndũkambatĩrio nĩ Ngai ũkorwo wĩ kĩgeranio-inĩ, tondũ ũrambatĩrio nĩ Ngai nĩ tondũ wa maũndũ maku magacĩre, na nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai kĩũmbe. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ mekũhingũrĩrwo mĩrango ya hinya mũno, aingĩ anyu ona matigwĩtĩkia, ona matigũtaũkwo. Aingĩ anyu ona matikwerewa ũũ nĩ atĩa. Na tondũ Ngai nĩ arekereirie araika ake ta ũrĩa atũmire mũraika kũrĩ Korinelio, ũhoro ũcio nĩ ũgũgũkinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na ti kũhunjia ndĩrahunjia ũhoro wa prosperity. Nĩ harĩ rũgendo tũthiĩte nawe, nĩ harĩ njĩra tũnyitĩte nawe. Nĩ ndĩragũtaũkwo wega na ngakũmenya wega, na ngĩaria kiugo gĩkĩ nĩ gĩaku gĩgũkinyĩrĩre, na igũrũ rĩtĩkĩre gwatha thĩ, nĩgetha thĩ nayo ĩgũcarie na ndwĩhĩngĩcĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ harĩ rũgendo tũthiĩte nawe na twĩ ndũgũ nawe, na ndũgũ rĩ nĩ ĩtiranagĩrĩra, ndũgũ nĩ nyitanagĩrĩra, na mũndũ mwĩ ndũgũ rĩ nĩ ũhotaga kũmũrathima wega.
nĩ ũhotaga kũmũrathima wega. Nake angĩamũkĩra kĩrathimo kĩu rĩ, netĩkie rĩ, neke ũrĩa Ngai witũ arenda rĩ, ũndũ ũcio nĩ ũhingaga na ũgakinyanĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndĩraririkanaga mũthenya ũmwe twoimagarire tũgĩthiĩ kũgeithia our mom kũrĩa Eldoret, na nĩ ndungata ya Ngai, na tũgĩkũra ũtukũ kĩndũ gĩthaa gĩa thaa 4. Twakũra ũtukũ rĩ, gũikũrũka tũthiĩte kilomita ta 40 rĩ, ngari ĩgĩthũka. Na kwa mũnyaka rĩ, ngari yathũkire na thimũ ikĩhora. Na harĩa yathũkĩire gataũni-inĩ rĩ, tũgĩtindĩkithio nĩ andũ hau ũguo, tũkĩmĩigwo hau bara-inĩ handũ. Tũkĩũrania atĩrĩ na Reverend Lecho, twĩke atĩa? Na Ngai akĩ-make sure gũtirĩ ngari ĩrambata na ĩraikũrũka. Na Ngai nĩ Ngai. Tũkĩambia kũrania ũũ nĩ atĩa. Ngari ĩno ndiuma handũ. No, ona by the way yathũkire handũ hanini mũno tondũ yatũrĩkire kũgũrũ. Twathiĩ na gũgĩtũrĩka biũ gũgĩatũka. Twathiĩ gũcenjia spare part rĩ, spare wheel tũgĩkora nayo rimu rĩ, ĩrĩa yekĩrĩtwo tondũ kaingĩ na kaingĩ tũtitindanagĩrĩra rĩ, ĩgĩkorwo nĩ nene ndĩraingĩra, ũguo tũtirĩ tũngĩka. No tũikarire hau gũkie magũrũ magatumwo. No twĩ hau, Ngai nĩ atũheire toro, na nĩ kũndũ kwĩ heho mũno. Mũndũ agĩkomia gĩtĩ gĩake. Tũkĩaria tũkĩnoga. Ngai nĩ atũheire toro handũ hatagĩrĩire kũheanĩrwo toro. Tũkĩhoya nĩ twĩrire Ngai rĩu ũmenye haha tũrĩ rĩ, ti handũ hagĩrĩire. Ona ma-watchman nĩ mokire mamũguoyohia na mamwĩra aki watu wangu tafadhali mjaribu mtoe hii gari hapa juu sasa sitaki kuona mkiuawa hapa nikiwa hapa, mimi ndiye watchman hapa na hapa hili. Tukimwĩra ndũkamake na ndũkae kũigua wĩna thĩna. Tũgĩkomia gĩtĩ, tũgĩkoma toro ũtahanaga toro, na nĩ kũndũ gũtagĩrĩire. Na nduka nĩ ihingirwo na gũtirĩ handũ ũngĩhota gũchanjĩra thimũ, gũtirĩ ng'endo ikĩhingwo cia mĩthemba yothe, na communication ikĩrengwo cia mĩthemba yothe. Ti handũ ũngĩhoya ũteithio hakĩhingwo, handũ ũngĩhũra thimũ gũtirĩ thimũ. Watchman ũcio wĩ hau wamwĩtia thimũ, wamũhoya thimũ agakwĩra hiyo ni nini, hakuna chakula huku, imeisha. Eciragia ngabe thimũ nĩ irio tondũ gwakĩrĩ mathaa hihi nĩ aroraga akona tũgũkĩrara hau tũrĩ ahũtu. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe Ngai anjarĩirie, akĩnjĩra nĩ niĩ ndĩ rũgendo-inĩ rũrũ, na nĩ niĩ Ngai wa arĩa makinyaga, na no niĩ Ngai wa arĩa matakinyaga. Ngĩrigwo rĩu nĩ atĩ. Bwana asifiwe sana. Na ihinda rĩrĩa twakomire, tũgĩũkĩra o mathaa ma kawaida ma kũhoya, na tũgĩũkĩra na tũkĩhoya mũno. Na
tuokira gwagikia nĩ twakĩhotire kũhama. Na tũgĩikũrũka rĩrĩa ngari yagĩũkire ĩgĩthondekwo nĩ my brother in law, tũgĩcoka tũgĩcoke na Nairobi rĩu gwĩ gũkĩu. Ngai agĩtũministera twĩ barabara-inĩ ĩyo. Ngwendaga gũkĩmwĩonere na maitho manyu. Maũndũ marĩa mekanagio bara ĩno ũtukũ. Ngai nĩageragĩria mũndũ ruo-inĩ nĩgetha agũthomithie. Ngai nĩageragĩria mũndũ thĩna-inĩ nĩgetha ũgĩe na ũgĩ na ũmenyo. Na kũrĩ maũndũ maingĩ mũno twathomire rũgendo-inĩ rũu. Kũrĩ maũndũ maingĩ mũno twataũkirwo nĩmo rũgendo-inĩ rũu. No ithuĩ twanegenaga Ngai nĩatũtiganĩirie, twanegenaga Ngai ndaratũririkana, na ihoya rĩarĩ kaĩ Ngai ũtararirikana ithuĩ twĩ ndungata ciaku, Ngai nĩoĩ. Ka Ngai ũtararirikana nĩndĩrathiĩte kuona ciana cia ndigwa, Ngai nĩoĩ. Ka Ngai ũtararirikana nĩndĩrarutĩte igongona rĩruo, Ngai nĩoĩ. Ka Ngai ũtararirikana nĩndĩrehokekete na maciaro ma mbere, Ngai nĩoĩ. Ka Ngai ũtararirikana nĩndutĩte gĩcunjĩ gĩa 10, Ngai nĩoĩ. No kĩgeranio kĩa Ngai gĩkoragwo gĩ kĩhũthũ mũno na gĩkoragwo kĩrĩ ũrutani. Twatũnganire na mũtungatĩri ũmwe mũnene mũno thĩinĩ wa Kenya. Mathaa macio ecirĩtie wiki. Mathaa-inĩ ma 1:30 tũgĩikũrũka tondũ na ndiũ ũrĩa ngari ndimenyaga hau hathiĩte atĩa. He rũgano itahotaga kũheana wega. Tũkĩrwo tarũgamiei ngari harĩa. Tũkĩrũgamia. Tũkĩona mũndũ oka na bodyguard ciake. Tũkĩona marũgama. Maũndũ marĩa mekanagio bara ĩyo ũkamaka. Ngĩona nĩ magongona marutagwo makarutĩrwo barabara nĩ tondũ wa mathĩna marĩa marĩ na andũ ma ngoro. Makarutwo magongona methithi mũno na magongona moru mũno. Na tũkĩrwo mwana arĩkia ekũingĩra harĩa kanitha-inĩ wake. Korwo nĩ mũraikũrũkirio ũtukũ mũtingĩona ũguo. Na maũndũ mangĩ tũtangĩtinda tũkĩaria tondũ nĩ mũhiũhaga kwaria, inyuĩ mũtingĩheo thiri. Bwana asifiwe sana. Ngai agĩtwĩra magongona macio nĩmo maraire makĩrutwo ũtukũ mũgima na mekũrutagĩrwo andũ a Ngai. Na gwĩ kũndũ mũroheirio, kũndũ kũraihu mũno. No niĩ hithaga andũ akwa na njĩra ĩrĩa ngwenda kũmahitha nayo. Ngai ũcio arokũhitha na njĩra ĩrĩa kwenda gũkũhitha nayo. Ngai ũcio arokũhitha na akũmenyerere na njĩra ĩrĩa kwenda gũkũmenyerera nayo. Nĩ kũrĩ andũ manyitũkagio makahithwo na njĩra ya mũrimũ. No Saitani arekereirie marũa ma gĩkuũ. Nĩ kũrĩ andũ manyitũkagio makahithwo na njĩra ya mĩtino ya barabara. Na ndũgũthwo handũ warora ngari rĩ, ona ndũngĩtĩkia.
ukahithwo tondu Ngai akugitagira uria ekwenda gukugitira. Ngai akumenyagirira uria ekwenda gukumenyerera tondu ni Ngai. Kaingĩ twanatetia Ngai nĩ maruo na mathĩna, kaingĩ twanatetia Ngai nĩ mĩrimũ, no kũrĩ na rebo Ngai arenda ũkinye, kũrĩ na ũgĩ Ngai arenda ũgĩe naguo, kũrĩ na ũtaũku Ngai arenda ũgĩe naguo, na kũrĩ na tha Ngai akũiguĩrĩire, no tũcokaga gũtaũkwo rĩrĩa tũnegenire. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ na ũgitĩri mũnene Ngai ekũrekereria igũrũ rĩaku, na nĩ kũrĩ na maũndũ ma kũgegania Ngai egwĩka igũrũ rĩaku, na nginya ona andũ anyu matiĩ gũtaũkwo, ona arĩa mwĩnao matiĩ gũtaũkwo, na nginya onawe waikara ũguo weka mathabu ma mbere na thutha na mwena ũkoria ũũ nĩ atĩa. Ũguo ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩaku nĩ ũbatiĩ nĩ gũkĩamũkĩra na wĩtĩkie ũguo nĩguo gũgũikara. Kĩrathimo kĩa Ngai gĩkĩerekerio kũrĩ we. Menya kĩrerekerio nĩ mũndũ mumĩranĩtie ngoro, na nĩ gwathwo. Ndathimĩra andũ aya tondũ kwĩna wĩra mũritũ. Ndathimĩra andũ aya nĩ gũ-confirm kĩrathimo kĩu. Ndathimĩra andũ aya nĩ nguma ciugo icio thutha. No ndũkae kũnegena ũngĩhĩngwo. Ndũkae kũnegena ona warwara homa. Ndũkae kũnegena ona wathiĩ handũ ũkorwo ũkĩrumwo kana no kĩarĩrĩrwo. Ndũkae kũnegena. Kwĩna ũrĩa Ngai aharĩrĩirie igũrũ rĩaku, kwĩna ũgitĩri ũrĩa Ngai aharĩrĩirie igũrũ rĩaku. Mwathani arogocwo. Kwĩna kiugo kĩrĩa Ngai aharĩrĩirie gĩaku, kwĩna ũhoti ũrĩa Ngai ekũrekereria moko-inĩ maku. Maya moko maitũ matirĩ kĩndũ mekũhunithia na matirĩ kĩndũ mekũhurunja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Maya moko maitũ matigũita thakame hĩndĩ ĩngĩ. Maya moko maitũ matikaiya hĩndĩ ĩngĩ. Mĩĩrĩ ĩno itũ ndĩkagana hĩndĩ ĩngĩ. Maũndũ marĩa twĩkĩte me magigi tũtikũmeka hĩndĩ ĩngĩ. Ngai witũ arokũririkana na gwĩke wega, na njĩra iria ciothe ũkũgerera Ngai thĩinĩ wa njĩra-inĩ icio mũmenyithie wĩ hau. Mwathani, njĩra ĩno ndĩragerera nĩ niĩ wĩĩte rĩtwa, nĩ niĩ na njĩrirwo ngũmenyithie ndĩ njĩra-inĩ ĩno ya biacara, ndĩ njĩra-inĩ ĩno ya kĩwĩra, nĩ niĩ ndĩ haha Mwathani, no keĩta rĩtwa. Nĩ njĩrirwo atĩrĩrĩ, njĩra-inĩ ĩno ndĩragera Mwathani atĩ he kĩrathimo gĩakwa. Njĩra-inĩ ĩno ndĩragera Ngai rĩ, nĩ ndĩramenya hena ũgitĩri wakwa. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ niĩ ndĩrĩ ũmwe wa arĩa marĩirio na merwo. Niĩ ndĩrĩ ũmwe wa arĩa maiguire. Njĩtagwo John Gĩthire wa Nding'ũri, na ndĩ njĩra-inĩ ĩno Mwathani. Nĩ ndĩrenda kũrũgamia wĩra waku Ngai, na njĩra-inĩ ĩno ngerete baba rĩ, nĩyo rĩ, nĩyo ndĩ. Nĩ niĩ ndĩkĩrĩ haha njetereire wĩkĩre mahiga, thimiti, mũthanga, kagoto ngũrutĩre wĩra ũrĩa wĩ waku. Nawe harĩ ũrĩa wĩrirĩirie na nĩ ũkũhinga. Na kũrĩ
Andũ mahithĩtwo nĩ Ngai mũno na megũthiĩ mahithĩtwo mũno nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai kĩũmbe. Ngai witũ nĩ ekũrekereria indo nyingĩ kũrĩ andũ arĩa me ngoro njega na meciria mega, kũrĩ andũ arĩa mata-complainaga nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Na hau nĩho iheo ikũheanĩrwo ta iria ciarĩ na mũndũ ũrĩa wetagwo Kornelio. Andũ nĩ mahetwo iheo cia gũthomithia kiugo kĩa Ngai. Andũ nĩ mahetwo iheo cia thiomi. Andũ nĩ mahetwo iheo cia nyĩmbo. No iheo cia finance ikũrekererio kũrĩ andũ anyinyi mũno nĩgetha matuĩke a kũgayagĩra arĩa angĩ na kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkuona maũndũ mambĩrĩria gũcenjia meciria-inĩ maku. Nĩ ũkuona maũndũ mambĩrĩria gũcenjia ngoro-inĩ ĩyo yaku. Ona nĩ ũkũigua mwĩrĩ nĩ wacenjia. Ngai ndegũtwarana na mũndũ wĩna gĩko meciria. Ngai ndegũtwarana na mũndũ ũrathugunda ũru wa ngoro. Ngai nderekereria kambuni moko-inĩ maku angĩkorwo nĩ kũgia andũ a Ngai. Ũguo nĩ ihinda rĩaku wĩmenye na wĩtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Taririkana ihinda rĩrĩa rĩakinyire Isiraeli kuohorwo, kamũngĩhĩngĩka nĩ Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Kamũngĩaga gwĩtĩkia Ngai ũrĩa tũhunjagia. Mũngĩaga gwĩtĩkia rĩ, mũragĩka atĩa mũtinuke andũ a Ngai? No angĩkorwo nĩ mũgwĩtĩkia rĩ, mũtikĩamũkĩre kiugo. Kawariganĩrwo Isiraeli rĩkĩohorwo kuma ũkombo-inĩ, rĩkiuma thĩna-inĩ, kawariganĩrwo. Merirwo maingĩre kwa Amisiri, magĩre mbakũri ciao cia thahabu, marute ibini ciao cia maniũrũ cia thahabu, marute hang'i ciao cia thahabu, marute ngerena ciao cia thahabu. Bwana asifiwe. Ngerena nĩ iria ciĩkĩragwo ũguo nĩ Maathai. Bwana asifiwe sana. Na iria mahithĩte tondũ ihinda nĩ ikinyu rĩa kuohorwo, makĩnengerwo. Umagarai ũhoro, indo icio nĩ cianyu. Tondũ nĩ kũrĩ na indo cigĩtwo nĩ tondũ waku. Na cigĩtwo nĩ arĩa matũraga makuohete na arĩa tũrĩte wĩ ngombo yao. Kũrĩ na wĩra ũrĩa Ngai araruta na kũrĩ na wĩra ũrĩa Ngai ekũruta. Bata nĩ ũkorwo wĩ njĩra-inĩ ya Ngai. Bata nĩ ũkorwo wĩra-inĩ ya Ngai. Bata nĩ ũkorwo wĩhokete Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Na arĩa matururagia andũ ngoro na meciria, Ngai arogũtigithũkania nao. Arĩa koragwo magĩtururia andũ ngoro na meciria, Ngai arokwehereria. Arĩa matũmaga thakame yaku ĩteng'ere, Ngai arokwehereria. Arĩa matũmaga ruo rwaku rwarahũke ũkaremwo nĩ kũhoya, Ngai arogũtigithũkania nao. Njĩra-inĩ ĩyo ũgĩrĩte ya biacara, Ngai e njĩra-inĩ ĩyo. Na Ngai nĩ kũrĩ na wĩra araruta. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ akũrathime mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Na Ngai witũ agwĩke wega. Na kĩrathimo gĩkĩ kĩrogũkinyĩrĩra. Wega ũyũ wa Ngai ũrogũkinyĩrĩra. Ũtugi ũyũ wa Ngai ũrogũkinyĩrĩra. Tondũ ũgũkinyĩrĩra arĩa marĩ a Ngai. Na arĩa mena ngoro ta ya Ngai. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ akũhithe mũno handũ ũtegũkinyĩrĩka nĩ Saitani. Ngai witũ akũgitĩre mũno na ũndũ ũrĩa wĩ meciria-inĩ maku nĩ ũgũka kũwona tĩri-inĩ. Ũndũ ũrĩa wĩ meciria-inĩ maku nĩ ũgũka kũwona moko-inĩ maku. Ũndũ ũrĩa ũthugundĩte gwĩka na ngoro yaku ũkũhinga ndaimono ikĩendaga na itekwenda, tondũ nĩ Ngai ũrekereirie. Ũtungata ũrĩa Ngai witũ atũhete nĩ nginya wohore andũ aingĩ arĩa mohetwo. Nĩ nginya wohore kĩrĩa kĩohe. Roho wa gũthiũrũrũka, roho wa menyamarĩko, roho wa gũthĩnĩka, Ngai tũtigithũkanie naguo. Ti nĩgetha tũgĩe igweta twĩna indo cia thĩ. Githĩ tiwe wehokeire Suleimani ũtonga? Githĩ tiwe wamwĩhokeire gũgwakĩra nyũmba ya goro? Twĩhokere thahabu na fedha nĩ tondũ wa wĩra waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai arotũririkana. Na ũgĩe na gũkirĩrĩria. Nĩ waigua? Mũndũ ũgwĩtwo Suleiman ahikĩtie mũirĩtu ũrĩa endete mũno na mũtumia ũrĩa endete mũno, arĩ mwarĩ wa Firaũni. Arĩkia gwaka State House, amwakĩire nyũmba hau ihinda rĩa mĩaka 13. Mwarĩ wa Firaũni agĩkirĩrĩria, no tondũ arĩ ngoro ya Suleimani. Tondũ inyuĩ na mwaigua arĩ na atumia aingĩ mũtiũĩ ngoro yake yarĩ ha. Bwana asifiwe sana. Yarĩ harĩ mwarĩ wa Firaũni. Na ihinda rĩa mĩaka 13 agĩtũra akirĩrĩirie State House yako. Maandĩko moigaga agĩakĩrwo nyũmba yarĩ ya magegania. Onawe gũkirĩrĩria gwaku, kĩrĩa wĩrirĩirie gwaka nĩ ũgwaka. Ũrĩa wĩrirĩirie gwĩka nĩ ũgwĩka. Ũrĩa wĩrirĩirie kuona nĩ ũkuona. Na mwaka ũyũ indo ciaku itikũhurunjwo nĩ ndaimono. Haya, rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku rĩa kuohorwo. Mwaka ũyũ andũ a Ngai nĩ ohore na nĩ mekũrathimwo. Kwĩ hĩndĩ nderire Reverend Rachel, wona twambĩrĩria mahoya maya ma thikũ 41, ũkuona thĩ yothe yaingĩra mahoya-inĩ. Ũkuona hunjia othe maingĩra mahoya-inĩ. Na nĩguo wendi witũ. No nĩ ngũgoca Ngai ũrĩa ũtũmaga tũkorwo tũrĩ mapioneer ma maũndũ ma thĩinĩ mũno marĩa Ngai abatarĩte. Inyuĩ mwĩ mbere. Kwĩ hĩndĩ Jesũ Kristo aroririe arutwo ake akĩmera gũkena na kũrathimwo nĩ inyuĩ, tondũ maũndũ marĩa mũrona na marĩa mũraigua marathĩtwo nĩ anabii na matiamonire. Mwathani arogocwo. Tarora date ĩrĩa twatangathire mahoya ma thikũ 41, ũrore thutha ũcio matangathĩtwo maigana. Gũkena na kũrathimwo nĩ inyuĩ tondũ mũrĩaga top layer. Mwathani arogocwo. Rĩu mũtindo ũcio nĩguo gũthio naguo. Ngai tũgarũrĩre mwĩkĩre wa maũndũ na ũhithie andũ aya tondũ nĩ aku. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya we nĩ ũhũthĩkĩte gwĩkĩra wĩra wa Ngai riri.
Ndika ni ramenya ni uhuthikite. Bwana asifiwe sana. Gutuma kiugo kiumagare na njira ino na iri ingi. Ungikiaga kuhithuririo hitho niki? Bwana asifiwe sana. Ungikiaga kuguririo maundu maria mari thiini niki? Ungikiaga gukorwo wi iguru ria andu aria angi niki? Inyuĩ mutiri ngombo hindi ingi. Muri ohore thiini wa ritwa ria Jesu. Inyuĩ mutiri ngombo hindi ingi na unjigue wi muohore thiini wa ritwa ria Jesu. Nie ndiri ngombo hindi ingi, ndi muohore thiini wa ritwa ria Jesu. Ndiri ngombo hindi ingi, ndi muohore. Nduri ngombo hindi ingi we wi muohore. Na ugi uria Ngai egukuhe wa mwikire wa maundu onawe ni kugega ukugega. Ni kugega ukugega na ni kumaka ukumaka. Uliguo kaiki tariki. Bwana asifiwe sana. Hehede ndiroririo kiuria haha no umwe wanyu na ranjira uhoro ucio ni wa mumakia. Ati Bishop Roigire moko ma Sara nimo marutire igongona ria kurugira Ngai. Uguo nikiagiire na hinya wa kuhota kuingata Hagari na Ismaili. Tondu mukayo uria iguaga wa Ismaili kuria njari na ithako riria onaga Ismaili agithaka ni onaga ni ria kirimu. Bwana asifiwe sana. Tondu we niwe weiguiriire na agitheka. Uguo uria wikite na moko maku ri igongona riu ni riamukiritwo ni Ngai. Mutumia ucio arahurire ari bururi wa USA. Aranjira ni makire tondu ndiroi wira uria ndaruta na moko makwa niguo ratuma njigue mugambo wa Ngai. Wira uria Sara arutagira kitchen niguo watumire igue mugambo wa Ngai. Na gutheka gwa Sara ni gikeno. Ndikioyaga tari gikeno kia hurirata agikena. Bwana asifiwe sana. Tondu umuthi ona mutumia wina miaka 60 ngimwira ni ekugia mwana ambaga gukena agacoka agicia iyo aroiga ni kugia mwana ati uyu. Bwana asifiwe sana. Gikeno kiria kiamburukagira mutumia wothe riria tuika ni ohanda. Kiu nikio gikenagia Ngai. Na nikio Ngai aririkanaga. Mutumia ciranjira ni ndamaka. Na dinamenya kana andu ni mataukirwo uria ndaukirwo. Ati ni wira wa moko ma Sara Ngai aririkanirie akimuhe Isaka. Na ti wira muritu o kuruga migate na mutu muhinyu na gwathikira muthuri. Bwana asifiwe sana. Njui ni wathikite. Ti andu aingi ndida direct uhoro-ini o wothe mugakararia. Macio moko maku ni marathime. Na tirathimo iria turathimagwo nacio cia kawaida. Ici confirmirwo iguru. Na ikarekererio giti-ini gĩa thamaki. Kuri mundu uria kuigua akene na thiini amenye ni ihinda ria kuohorwo ithaka aciarwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeko. Ngai witu ni aritha. Igua no kene na wike giko.
Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromũririkana inyuĩ ndungata cia Ngai. Inyuĩ my brothers, my sisters, mũrĩ aririkane nĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Mũrĩ aririkane nĩ ũrĩa wĩ hinya na ũrĩa ũrĩ ũhoti. Na ũndũ ũrĩa ũrangenia nĩ atĩ hatirĩ ona ũmwe wanyu ũgũkua atonete mawĩko ma Ngai. Na gũtirĩ ona ũmwe wanyu ũgũthika mwana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũririkana na Ngai witũ aromũhotanĩra. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Mũtikae kũguoyohio nĩ ũndũ na ndũkae kũrwo nĩ hinya nĩ ũndũ, na ndũkae gũtangĩka tondũ nĩ ũrĩa njũĩ na ũrĩa njĩtĩkĩtie twĩhokete Ngai, na twĩhokete Ngai tũtibatiĩ gũtangĩka. Githĩ ti Ngai ũratũhonokirie? Githĩ tũtiroimire waganu-inĩ ariũ na ithe witũ? Kaĩ ũreciria tũraciarĩtwo tũrĩ araika? Nĩ atĩa wĩthĩ ĩno tũtekĩte? Bwana asifiwe sana. Githĩ ti tha cia Ngai? O ũguo tha cia Ngai tũkinyĩrĩire rĩ, ona ũtugi wa Ngai nĩ ũgũtũkinyĩrĩra ariũ na ithe witũ. Ũtorania wa Ngai witũ nĩ ũgũtũkinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Magũrũ maku nĩ mohore, mĩtĩ yaku ya ngingo nĩ mĩtuange, tongorio nĩ gakogo thingu na moko maku nĩ marathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ndũkanamakio nĩ mbara iria Saitani akũrehagĩra. Ngai arĩ hamwe nawe. Twambe tũheo rwĩmbo tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 13. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wakikana muoyo udwesuranie Jehove na magai mere makugayania nani akae mundu na derisukwo aremi gwai kana moikare ikorai matu kana moike gutire watho mweru kite okaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Nũnĩerire andũ a tene merire akĩmathaithaga na
matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Isiraeli kwĩnye ũbarĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thingu rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthingu na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthingu atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai. Usemania wanyu na Ngai, uwe
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha na nĩ tũthiĩte wega. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 13 kwambĩrĩria kamara-inĩ ka mbere. Atĩrĩrĩ, Jehova nĩ kũnjĩra anjĩrire ũũ: thiĩ ũkegũrĩre mũcibi wa gatani, ũwĩohe njohero na ndũkaũtobokie maĩ-inĩ. Atĩrĩrĩ, Jehova nĩ kũnjĩra anjĩrire ũũ: thiĩ ũkegũrĩre mũcibi wa gatani, ũwĩohe njohero na ndũkaũtobokie maĩ-inĩ. He rwĩmbo tũinaga atĩrĩrĩ: Johana ahunjirie ena mũkwa njohero, irio ciake. Nĩ ndĩrathiĩ off key. Ndĩraina tarĩ kwaria ndĩraria. Johana ahunjirie ena mũkwa njohero, irio ciake nĩ ngigĩkĩo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, nĩ arĩonaga na mĩnoga ciothe no thigino. Mũcibi, mũkwa. Mũndũ gwĩtwo Jeremia akĩirwo nĩ Ngai, thiĩ ũkegũrĩre mũcibi wa gatani, ũwĩohe njohero na ndũkaũtobokie maĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũwĩohe njohero yaku Jeremia, no ndũkae kũũtobokia maĩ-inĩ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kerĩ: tondũ ũcio ngĩkĩgũra mũcibi, hau ũnyite mũno, tondũ ũcio ngĩkĩgũra mũcibi o ta ũrĩa Jehova anjathire, ngĩwĩoha njohero. Bwana asifiwe sana. Jeremia nĩ gwathwathwo nĩ Ngai, akĩrwo thiĩ ũkagũre mũcibi wa gatani, na gatani yeragwo nĩ gatani mũthemba ũrĩa mwega, na akĩrwo wĩohe njohero, no akĩheo watho ndũkaũtobokie maĩ-inĩ. Ndĩrenda tũtwarane kahora. Jeremia agĩathĩka. Bwana asifiwe sana. Agĩathĩka na akĩigua na akĩrũmĩrĩra watho wa Ngai. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ tũrenda kũrutwo nĩ ibuku rĩno? Ririkane nĩ tũrĩthomete. Uririkane nĩ tũthomete Jeremia 13 yothe. Bwana asifiwe sana. Nake Jeremia agĩũkĩra agĩathĩka, agĩthiĩ akĩgũra mũcibi, ariũ na arĩ a ithe witũ, o ta ũrĩa Jehova amwathire. Agĩathĩka na agĩtĩkĩra kũwĩoha njohero. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga gatatũ tũigue ũrĩa Jeremia maratwarana na Ngai igũrũ rĩa mũcibi ũyũ. Naguo ũhoro wa Jehova ũgĩcoka ũkĩnginyĩrĩra ihinda rĩngĩ rĩa kerĩ, ngĩrwo atĩrĩ, o mũcibi ũrĩa. Tareke tũigue kana nĩ egũcenjeria ũndũ. Kamũra-inĩ ga gatatũ, oya mũcibi ũcio ũgũrĩte,
o ucio wi njohero yaku ukire uthie ukinye rũĩ rwa Farati uhithe kuo ngurunga. Mwathani arogocwo muno. Uhithe kuo ngurunga ini ya rwaro rwa ihiga. Bwana asifiwe sana. Musifi uyu ni waku. Musifi uyu ni Ngai ugwathite ugure we wi Jeremia. Na niwe werwo ndukautobokie maĩ-inĩ, na werwo uwĩohe njohero, na nĩ werwo nĩ mũcibi mũthemba ũrĩkũ ũrathiĩ kũgũra. Ũguo nĩ waiganĩra. Wagũra mũcibi ũyũ rĩ, nĩ waiganĩra. Rũciũ kĩroko nĩ ngoka na mũcibi. Wagũra mũcibi, Ngai andirikania. Wagũra mũcibi ũyũ nĩ waiganĩra na nĩ wathĩka. Bwana asifiwe sana. Mũcibi nĩ waku, nĩ gwathwo wathiĩ ũthiĩ ũgũre. Nĩ kwĩrwo werwo nĩ Ngai ũthiĩ ũgũre mũcibi gatani mũthemba mwega, na werwo ũrĩa ũkwĩhotora mũcibi ũyũ, na werwo ũrĩa ũkwĩoha mũcibi ũyũ. Wacoka ndũmĩrĩri ya Jehova ya gũkinyĩrĩra ihinda rĩa kerĩ. Werwo nĩ wona mũcibi ũyũ. Bwana asifiwe sana. Woe uthie oya mũcibi ũcio ũgũrĩte, o ũcio wĩ njohero yaku, ũkire uthie ũkinye rũĩ rwa Farati. Jeremia nĩ waigua? Ũhithe kuo ngurunga-inĩ ya rwaro rwa ihiga. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wanyu rĩ, nĩ kũrĩ andũ magũrĩte mĩcibi ya goro mũno. Nĩ kũrĩ andũ magũrĩte indo cia goro mũno. No makĩgũra rĩ, maragũraga ci ciao. Nĩ kũrĩ andũ maitĩte thigino nyingĩ mũno thĩinĩ wanyu. Nĩ kũrĩ andũ marutĩte wĩra mũritũ mũno. No thigino ĩno rĩ, mbeca ciao rĩ, magathwo. Thiĩi mũhithe mbeca icio harĩa rwaro-inĩ rwa ihiga. Ihiga nĩ Jesu Kristo. Thiĩi mũhithe thigino ĩno yanyu kĩgongona-inĩ. No uma nĩ atĩrĩrĩ, mũcibi ũcio nĩ waku, na nĩ Ngai ũkũhotithĩtie, na nĩwe ũkũhete hinya. No nĩ akwĩra thiĩ ũhithe. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ agwatha na akwĩra thiĩ ũhithe. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya na nĩ ũrataũkwo. Igongona rĩothe wanaruta thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ nĩ kũhitha ũhithĩte indo ciaku. Nĩ kũhitha ũhithĩte kĩndũ gĩaku kĩa goro. Githĩ we tiwe ũgũrĩte mũgũnda wa gwaka kanitha? Githĩ we tiwe ũheanĩte mũgũnda wa gwaka kanitha? Ũreciria mbeca icio hatirĩ wĩra ũngĩ ũngĩrarutire nacio? Ũreciria ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩrekire na mbeca icio? Githĩ we tiwe ũgũrĩte metha ĩno ya kũhunjĩria kĩgongona gĩkĩ? Githĩ we tiwe ũhithĩte mbeca ciaku maikrofoni-inĩ ĩno
nigetha ndumiriri ya Ngai ikinyirire andu. Githi uyu tiga tani muthemba mwega muno. Bwana asifiwe sana. Githi studio no kigongona giki gia studio githi tugikorwo kiri gatani muthemba uria mwega. Kaĩ ureciria uhithite mbeu njuru ko tahithite gatani muthemba uria mwega. No tinie ngwathite ni iguru rigwathite. Bwana asifiwe sana. Igongona riri urutite ri koreciria ni ihuthu. Akire gatani muthemba uria mwega. Akire gatani na ni Ngai ukuhotithitie kugia na gatani iyo. Tarora thigino iria uitite. Tariu ri gukiri andu matari marariha nyumba. Gukiri andu matari marariha bills ciao. Ni tondu wa fast fruit. Githe tiga tani muthemba mwega woete ugetiga uguo kauhitha ihiga-ini. Githe tiga tani muthemba mwega woete githe ti kinya riega ukinyite. Githe ti Ngai ukuhotithitie gwika uguo. Githe ti Ngai ukuhete hinya wa gwika uguo. Jeremia akiaririo ni Ngai thi ukegurira musibi wa gatani uwiohe njohero agiciria ni arikia. Riu nie Ngai ni ahe wira ni ndaiganira. Asa thi woe mushara waku urute gicunje gia 10 urute maciaro ma mbere uhithe rwaro-ini rwa ihiga. Bwana asifiwe sana. Rũĩ-inĩ rwa kũndũ gwĩtagwo Farati. Mwathani arogocwo. Ngai ũyũ gwathĩte nĩegũgũtiga ũguo. Ngai ndangĩgwatha na wĩra ũngĩ ndũngĩruta ũtarĩ mwamũre. Ta thikĩrĩria wega na ũnyite. Do you know utare mwamure ni Ngai ndungigura mugunda wa kanitha? Do you know utare muteithie ni Ngai no utare muthure ni Ngai ndungiruta maciaro ma mbere? Ene oi utare wabici-ini imwe ya iria 5 cia wira wa Ngai ni oi ndungihokerwo maundu mamwe na ndungika maundu mamwe. Tareke huthire kiugo giki na turi urutanini na mutikanyite uru. Maundu ma Ngai ringi makionekaga tari urimu. Atiroire ngiri yaku 200 ureka atia? Ndiraruta kanitha ciothe me maciaro ma mbere. Haiya hari thiri ni urimu. No hari weri uraririo ni Ngai tondu wi ndungata yake na agakuhotithia gwika uria kwagiriire. No itiga wamuritwo ni Ngai. No itiga uthuritwo ni Ngai utangigiathika maundu mamwe. Ungigiathika atia? Ungiathikira Ngai atia mutari ngwataniro? Ene moyo ndungi di kana ni oi nduiguaga mugambo wa mami wanyu munyinyi. Ndutaukagwo ni mugambo wa mami wanyu munyinyi. Utaukagwo ni mugambo wa mami wanyu. Ni mugambo wa thoguo munyinyi. No wage gutauka. No mugambo wa thoguo ni ugutauka, ni ukutaukwo.
Bwana asifiwe sana. Nĩ mũgambo ũrĩa ũiguĩte tondũ nĩ wa thoguo nĩkĩo ũrawathĩkĩra. Akĩrĩ Jehova ũtongoretie Jeremia gũthiĩ kũgũra mũcibi wa gatani mũthemba ũrĩa mwega, agacoka owe akamwĩra rehe mũcibi ũcio, ikũrũka harĩa ũthiĩ ũhithe. Bwana asifiwe sana. Harĩa rũĩ rwa Farati. Nĩũĩ we matũ maku nĩ maiguaga Ngai, na nĩũĩ matũ marĩa maiguaga Ngai nĩ ma ndungata cia Ngai. Nĩũĩ maitho marĩa marũthagĩrĩria makona maũndũ ma Ngai, monagĩra Ngai maũndũ, nĩ maitho ma mũnabii. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ maitho ma mũnabii. Mũcibi ndũngĩgũra wake we ũtegũkĩbatarĩte mũcibi, no Ngai akĩrĩ na ũrutani naguo. Maũndũ marĩa wĩkaga rĩ, wĩkaga tondũ wĩ ndungata ya Ngai, wĩkaga tondũ nĩ ũrĩ hinya wa Ngai, wĩkaga tondũ nĩ wathĩkagĩra Ngai, wĩkaga tondũ nĩ ũiguaga Ngai. Ti gĩthirĩ ũiguaga kana Wangarĩ wa Kuria, nĩ kũigua ũiguaga Ngai, nĩ gwathĩkĩra wathĩkagĩra Ngai, nĩ kuona wonaga hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Akĩrĩ ihinda ikinyu matũ marĩa maraigua Ngai mekwo maũndũ manene. Akĩrĩ ihinda ikinyu maitho marĩa maronera Ngai maũndũ mekwo maũndũ manene. Akĩrĩ ihinda ikinyu na nĩ irekererie ngoro iria irathugunda maũndũ mega ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Ciĩkwo maũndũ mothingu na ũtheru na ciĩkwo maũndũ manene. Nawe wona andũ makĩambarana na makĩrathimwo rĩ, ihinda rĩrĩ Saitani ndarĩ na hinya, maheni make nĩ mathiru, nĩ ihinda rĩa andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkaguoyohio nĩ ũtonga wa ũhoi wa mĩhianano. Ũtonga ũrĩa Ngai aratũhe na arakũhe nĩ genuine. Tondũ matũ maku rĩ nĩmo maiguĩte thiĩ ũkagũre mũcibi. Wĩhotore njohero. Ihinda rĩa kerĩ Ngai ũyũ agakumĩrĩra, ikũrũka ũthiĩ ũhithe mũcibi ũcio rwaro-inĩ rwa ihiga, rũĩ-inĩ rwa Farati. Bwana asifiwe sana. Wathĩki ũcio rĩ, akĩrĩ guo Ngai arenda gũkũrĩha nĩ tondũ waguo. Bwana asifiwe sana. Nĩguo Ngai arenda gũkũrĩha nĩ tondũ waguo. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatano. Na niĩ ngĩgĩthiĩ ngĩũhitha o kũu rũĩ rwa Farati. O ta ũrĩa Jehova anjathire. Bwana asifiwe sana. O ta ũrĩa Jehova ekire atĩ anjathire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. O ta ũrĩa Jehova anjathire. Bwana asifiwe sana. Teke tũigue kamũra-inĩ ga gatandatũ. Ũthikĩrĩrie. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ matukũ maingĩ mathira, Jehova akĩnjĩra atĩrĩ, ũkĩra ũthiĩ ũkinye Farati, woe mũcibi ũcio, ũrute kuo, o ũcio ndagwathire ũhithe kuo. Na nĩ matukũ maingĩ meka atĩa? Tareke tũigue. Hĩndĩ ĩyo ngĩgĩthiĩ kũu Farati,
ngithikuria musibi ucio haria ndauhithire ngiuruta na atiriri musibi ucio ugikorwo wi mubuthu ukaga kiene. Kamũraini ga kanana, ningĩ hĩndĩ ĩyo ũhoro wa Jehova ũkĩnginyĩrĩra ngĩrwo atĩrĩ, Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, ũguo noguo nganina rũtũrĩko rwa Juda ona rũtũrĩko rũrĩa rũnene rwa Jerusalemu. Ũguo nĩguo gũgatuĩka harĩ andũ aya oru o aya maregete kũigua ũhoro wakwa, na magatwarĩrĩrio nĩ ũremi wa ngoro ciao na makarũmĩrĩra ngai ingĩ macitungatĩre ona macinamagĩrĩre macihoe. Acio rĩ magatuĩka o ta mũcibi ũyũ o ũyũ wagĩte kĩene. Bwana asifiwe sana. Mbeu ndĩmeraga ĩtambĩte gũkua. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania, no kũbutha kũraringithanio na andũ a nyũmba ya Isiraeli arĩa matathĩkagĩra Ngai. Jeremia ndarĩ handũ arokĩra. Mwathani arogocwo. We nĩwe ũthurĩtwo na ũkamũrwo ũthiĩ ũhande mbeũ. Ũbuthu wa mũcibi ũkaringithanio na andũ arĩa matathĩkaga na andũ arĩa mataiguaga mũgambo wa Ngai. Mũcibi ũcio ũgĩkorwo ndũngĩhũthĩka, indo iria tũkoragwo nacio moko-inĩ maitũ citikoragwo irĩ kĩguni hatarĩ Ngai. Mĩcibi ĩrĩa twĩ nayo moko-inĩ maitũ ndĩkoragwo ĩrĩ ũteithio hatarĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Tondũ mĩcibi ĩno nĩ ya kũbutha, no we ndũrĩ wa kũbutha. We wĩ wa gũtũũra tene na tene, waikara ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ na waga kũhoya ngai cia mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome Kamũraini ga 12. No, Kamũraini ga 12 ka 11. Kama maitho makwa marathikwo. Nĩ ũndũ rĩ, o ta ũrĩa mũcibi ũikaraga wĩgwatĩrĩire njohero ya mũndũ rĩ, ũguo noguo ndendete nyũmba yothe ya Isiraeli ĩikare ĩgwatĩrĩire, ĩnyitĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Ona nyũmba yothe ya Juda, ũguo nĩguo Jehova ekuga, nĩgetha matuĩke andũ akwa kũna na magĩe igweta na magathagwo ona mekagĩrĩrwo no matigana kũnjigua. Ũngĩigua Ngai nĩ ũgwĩkĩrĩrwo, ũngĩigua Ngai nĩ ũrĩgathagwo, ũngĩigua Ngai na ũngĩathĩkĩra Ngai, Bwana asifiwe sana, nĩ ũrĩkagĩrĩrwo. Tamba weherie ũhoro wa gwĩkĩrĩrwo nĩ andũ, tondũ rĩu nĩ njũĩ ithuothe twaguthũka ngumo-inĩ ya andũ, twaguthũka ngumo-inĩ ya gũtĩo nĩ andũ, twaguthũka gĩtĩo-inĩ gĩa gũtĩo nĩ andũ. Rĩrĩa wĩ ruo-inĩ na rĩrĩa wĩ hatĩka-inĩ rĩ, nĩ ũrĩkagĩrĩrwo nĩ igũrũ rĩgakũhonokia. Rĩrĩa wabatara gwĩka ũndũ rĩrĩa wĩna project nditũ rĩ, nĩ ũrĩkagĩrĩrwo nĩ igũrũ rĩgakũhũthĩria mũrutĩre wa wĩra. Rĩrĩa wakorwo wĩ ruo-inĩ rĩ, nĩ ũrĩkagĩrĩrwo nĩ igũrũ rĩgagũthengeria ruo rũu. Rĩrĩa wakorwo wĩ kĩgeranio-inĩ kĩritũ rĩ, nĩ ũrĩkagĩrĩrwo nĩ igũrũ rĩgatũma ũhĩtũke kĩgeranio-inĩ kĩu. Tondũ maũndũ ma ũru marĩa maronekana maitho ma mũndũ ta mũcibi ũcio wa Jeremia nĩ mabuthu magathenga. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa wakorwo wĩ ruo-inĩ rĩ, we nĩ ũrĩririkanagwo nĩ igũrũ tondũ nĩ wĩgwatĩrĩire Ngai, nĩ wĩnyitĩrĩire Ngai. Mwathani arogocwo mũno.
Take guthomera kamũra-inĩ ga 12 nigetha tũkinyie hau. Na nĩho ndĩrenda tũkinyie. Tondũ ũcio nĩũkaria nao ũmahe ũhoro ũyũ uge atĩrĩ, Jehova Ngai wa Isiraeli ekuga ũũ, nyanja ciothe nĩ kũiyũrio ikaiyũrio ndibei. Nao nĩmagagũcokeria makwĩre atĩrĩ, anga ona ithuĩ tũtiũĩ atĩ nyanja o nyanja nĩ kũiyũrio ndibei. Bwana asifiwe sana. Aya nĩ andũ arĩa matahekaga ũhoro. Ũthia kũhe mũndũ ũhoro agakwĩrwo nake nĩoĩ na nĩaririkana handũ hau. Nĩahunjia arĩa matetĩkagĩra kũhunjĩrio nĩ ahunjia arĩa angĩ. Take tũthome kamũra-inĩ ga 13 kwenda tũkinyie 14 mathaa matanathira. Hĩndĩ ĩyo we mwene ũgakĩmera atĩrĩ, Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, nĩ kũiyũria ngaiyũria arĩa othe matũraga bũrũri ũyũ ũrĩu. Bwana asifiwe sana. Gwata athamaki maiyũrwo nĩguo, arĩa maikaragĩra gĩtĩ kĩa Daudi kĩa ũnene, onao athĩnjĩri Ngai, ona anabii, ona andũ othe arĩa matũraga Jerusalem. Tathikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ka 14. Nĩ kũgũtha ngamagũthithania o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, o gwata maithe ma ciana na ariũ ao. Ũguo nĩguo Jehova ekuga, ndikamaiguĩra tha ona kana ndĩmacaĩre, ona kana ngie kĩeha nĩ ũndũ wao, nĩguo atĩ ndikae kũmaninũkia. Mwathani arogocwo. Nĩ tũgathoma kamũra-inĩ ka 15 mũthenya wa rũciũ. Na handũ haha ũmenye nĩ tũthomete na njĩra ĩngĩ ya warie nditũ mũno. Nĩ tũhathomete na njĩra ĩngĩ ya warie nditũ mũno. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ agũteithie na gwĩke wega. Harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkũririkania. Matũ maku nĩ maiguĩte, maitho maku nĩ monete, magũrũ maku nĩ matengerete mathiĩ mageke wega. Nĩ wathikĩire Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ wathikĩire Ngai. Gatani mũthemba mwega nĩ ĩrĩbutha, no ĩno ngoro yaku ndĩkũbutha, nĩ ĩkona Ngai. Bwana asifiwe sana. Muoyo ũcio wĩ naguo nĩ wa Ngai, nĩ ũgatũrania na Ngai. Nĩ ũkindĩirie wega na ũgakirĩrĩria wega, na nĩ ũhotanĩte wega. Ngai akũrathime. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũhonoka uga thutha wakwa, Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Hinya wa mũcibi ũrathirĩire rwaro-inĩ rwa ihiga, hinya wa ũtonga witũ ũgũthirĩra moko-inĩ ma Jesu Kristo, no kĩrĩa gĩtegũthira nĩ muoyo wa gũtũũra. Ndahoya wandĩke rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa kĩririkano, na ũndũũrie wega-inĩ waku na ũtugi-inĩ waku. Ndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani, tondũ nĩndamenya na indo iria njega no irĩbutha. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndanengera na athuri aya na atumia moko-inĩ maku Mwathani. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, anake na airĩtu na ciana nyinyi maririkane aya metĩkĩra kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani, mandĩke ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Wega waku reke ũmaigane, kiugo gĩaku reke kĩmaigane. Thayũ ũrogĩa na inyuĩ mwetĩkĩra kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani, na mũtũũrie maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia
ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Ndimutige moko-ini ma ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai Reverend Rachel Wangari kigongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru, na no tũrathiĩ na mbere na mahoya maitũ. Kesha ĩrĩ okuo mũthenya wa Friday, na Ngai witũ amuohore, Ngai witũ anjohore na atuohore. Tumenye mĩcibi ĩrĩa ĩtũmaga twĩtĩe nĩ ya kũbutha, no we wĩ wa muoyo wa gũtũũra tene na tene. Nĩ wega nĩ kĩrĩa ũhithĩte kĩgongona-inĩ kĩu gĩtiĩ butha. Kiugo kĩrĩa ũhandĩte rwaro-inĩ rwa ihiga nĩ gĩgũtũũra tene na tene. Ngai witũ amũrathime na amũikarie na amwĩke maũndũ mega, no tũũre wĩhokete Ngai na umĩranĩtie ngoro na Ngai, na ũiguĩte Ngai na wathĩkĩire Ngai. Thayũ na gĩkeno iroge igũrũ rĩanyu, ũtugi wa Ngai ũroge igũrũ rĩanyu. Ndamũtigithũkania na mĩtino yothe na mĩkosi yothe na mathĩna mothe, na ndamũtigithũkania na magongona mothe mohoi wa mĩhianano, ndamũtigithũkania na mahinya na maroho mothe ma diviners kũrĩa matũnganaga mũthenya na ũtukũ nĩ tondũ wakwa, nĩ tondũ waku, nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Mĩbango yao ndĩgacĩra na ndĩkinyanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ, nĩ ĩroikara na ithuĩ na igo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen amen amen. Tũheo rwĩmbo rwa kuma tume kahora twerekeire kũrĩa Gĩthũrai 44 nĩgetha tũthiĩ na mbere no tungata ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire. Niĩ nani tũkuona no mathaa ma hwaĩ-inĩ, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na tũkwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 4. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Bye bye. God bless you. Gĩaku Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-nĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ni Jehova we mwarekanĩire, hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova Ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wathuri na tumia na nake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori.
gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori kũmenya ithuĩ twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori